Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro rucini. Mundu gwitwo Njoroge Turo Kadero ni aringithia rwimbo wega muno rwa kugoca Ngai rucini na Njoroge ke ngwira ni wakenia andu aingi. Ni wakenia Mr. Jagon ari kuria Kandara aranjira wi muratawe wa hakuhi na ni aguceragira kuria Doreti maingi na akauga rucio rwaku ni rwega. Mundu ngidona na thank you muno ni mundu gwitwo Koi wa kuria Nyeri. Koi ni adirikania matura mange makuria Nyeri kuria kumaga indo njega tarete tiki amariga shinga gatito kiando gatugi kibigoti na ihororo. Thengio muno Koi kuma thoko ya Mudavadi ni kurania tukuranagia na Njoroge wa Githiji matura ma Nyeri kuria kumaga indo njega ta ngwache mianga na nduma iria tuona irahehio ni muthuri ogwetwo Simon Wachira kuria Nyeri town. Thengio muno Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV niria kinye hinda riria tugukwirite ati tukwaria cia Nairobi. Nairobi ino riu MCA mari kurwa maitanga meri na kurio kugia na uhoro wa ugaruruku kana kuhagurwo kwa mutongoria wari aingi thini wa bunge ya county ya Nairobi o ndumwe na gukorwo ati Nairobi niyo county ria takona deputy governor ni muraiguire muthenya wa ira tukimuramura magatheti ati governor wa Nairobi Mike Sonko ni arahoyagirwo ni athuri akaya kuria kundu gugwitwo Kilifi ati tondu kuri na daimono iramu mathutha ndeto cia Nairobi kama gwaka ng'ethe dange ciario te kumuteithiriria na ciuria ndumwe na mawoni kwitukira namba ya kwa SMS ria ni 22488 we ni wokundeithia nigetha ona nie ndaukirwo ni maundu ma Nairobi no ni yarigithirie oho ningi cia Nairobi ndingieria itari na mutongoria wa guthurwo thiini wa county ya Nairobi na ndina gikeno giamukira MCA wa itura ria Kayole Central kuria Embakasi ogwetwo Mheshimiwa Jeremiah Karani kana Mofire uhoro waku ni mwega muno niguo yes karibu sana Mofire thank you muno ndakena nigukuona twaragio na thimu ona ndakena nigukuona ndurite ndicambiki wa Inoro muno thank you ona na hau kabere na IPD na muno yaginya guthurithia marikia whatever niguo thank you muno Embakasi Central na karibu sana tareke tukianjiriria na njira nguhiri hi mundu nenda kumenya Mofire makiria undu ngienda ndu mamenye waku oho ningi Kayole Central niha nigetha twanjie hamwe ni wa mbere ni Ngai gwamba gucokeria ngatho muno ni undu wa kunjarahura muthenya wa umuthi na kanyenda na ningamwenda njoke njuge ha maritwa makwa ni to uguo wauga Jeremiah Karani kana Mofire itura riria thuritwo nie ni Kayole Central ward thiini wa Embakasi kaunti ya Nairobi niguo ku ni kwa thuritwo na ngwiciria wigakinya guthurwo uguo uranyona ti ati ni kaundu kahuthu ni kugiginyana ugathii ukagwa ria mbere ukagwa ria keri andu makonana ni mamuthuri ni agirire no gukora handu hau na magakihe kura ciao ni ria kuria mbere guthurwo ni ria mbere guthurwo 2017 ukoretwo wi muhuri biacara huko Nairobi ukoretwo ndi muhuri biacara huko Nairobi na riu particularly nginya marigiti na korwo ndi mutongoria kuu na Kayole na kuoda na korwo ndi nginya chairman wa Residents Association na korwo ndi na nginya chairman wa bursary ya ministry 2008 thiini wa Embakasi Kayole niguo Kayole kwi ngumo Kayole ni kuikaine muno gwikaraga andu mahana ate yani Kayole ungirwo describe Kayole ungimigweta ati Kayole kwanja ni iria njega muno particularly ku tuikara Kayole Central na kuri andu ega muno na no igwe gitwo Central iranyitithio na ki iranyitithio na itura riria ritu kuria tukiumira na ruriri nikio retwo Central ko andu aria ikaria hau aingi ni ariku ni Gikuyu one ni acio riu na andu acio niega na ni arutiri wira taru ni no nyambe njokerie president witu ngatho muno mena deputy ni undu wa kurehe ruro kana thitima icia matura tondu Kayole gutirari thitima Kayole gukaga thitima gutirari mbere yo aiya Nairobi gutirari nwenderera na andu agwitu no maikie message hau tondu ndikemerite ndiroka guku na makoni famu nie riria ndaingirire ona thiku igana rimwe gwiciria ciuria moragia guku andu agwitu ni macokirie muno na maikiura kuhana nie ndaingira ndakora itingi iria itakanaga ndambia guciakia mwaki to ni njui thina uria wari munene muno gwitu Kayole ni kindu gitagwo ugiteri kana security insecurity na
kuma twekira matawa mau ndirakwira ma president to no kunyitana na Kenya Power matawa magekirwo ndigiti handu hanini muno kuma ndekira matawa mau kayo uri ungeikarire ni ungeiguire waikaranga ta thiko 4 5 kana wiki kana mweri ukaigwa mundu oragwo na theco ndikikahiu oguo kwagirire nginya urara maiguaga ati ugithika uri ati ukombore nyumba ku ati kwina thina gutikorwo gwina thina ona munini itura ni ria horeri barabara ni ciambirie guthondekwo ni president na governor wa Nairobi manyitanire na regeneration nona project ya rehiro ni president ya regeneration ni mambia guthondeka barabara icio riu kwoguo barabara cia gwitu ni guthira marima neguo ona gutuika barabara iria irathondekwo ti cia thiini ni no tariu Outer Ring road ire thiete ogwe kauna no kuria Kagudo road na he barabara ingi ya itumitaga ya thiini igatuikania kayore yothe thiini ward 1 2 3 4 nino yumite haria yumite ha Masimba igaikuruka ogwo kwa jerari njuru muno gucoetwo ndamiona bara no amiona igacogeka bato gwikagerera kwa central riu ikarigo gwe ginya kayore 1 igacoke riu na hau mbere ginya Kagudo road hau ni hari hau ni hori barenda guthondekwo thaa ici good ni wari uhoro wa gwakia matawa makinina mikora no kayore niki gikuruhanagio na mikora criminal gangs ikundi itari jetekerie riu gukwira ucio ni undu muhituke ni mahinda tondu thaa ici criminal gangs gutiri thaa ici kwagirite muno gutie na kengi no akwira ta riu ni tunyitanagira na aria borithi na whatever na tukamake sure muvorithi munene kana speed ungimuhuria thimu ni ara respond mara moja neguo riu ni kuma ndathurwo ni njikaraga ku itura riu riakwa ni ndiathamire ona riu hero igure ati ndatharirio nyumba ni ndirakorirwo ku na ciana ciakwa uratharirio nyumba niki by the way mofire nyumba ndatharirio yaku ya gwikara kuria njikaraga ni na ciana ciakwa na family yakwa ukatharirio nu na twakorirwo tuku thaa 8 cia tuku nia riu ri ni siasa ya gwitu kauti ya Nairobi tondu riria waiguire speaker nioka na hakigia kagahia kanini uguo ni gwacokire gukigia ningi majority ni kurutwo nguyo na ithui ta Nairobi tugikiuga atiriri ithui tutingienda ona hanini tutumirirwo hinya wa muthemba ni mundu muna kana andu ana tukwenda atiriri oria 2017 tariki 2 September twetirwo ni president witu twendete muno State House twi assembly andu a Jubilee a Nairobi tugithie agetuhe karumu hau tugithurana tukiuga no ukorwo majority witu no ukorwo wipu witu no ukorwo na yani democracy jaga biu tondu wa mbere president agika campaign kana tugika campaign ni augire mena deputy wake ni maenda kuya Nairobi na Nairobi ikwagira ituike kionereria kia matura maria mangi tondu ni capital city niguo moigire hau na akiuga capital city tutingimerekereria ro uguo ona ni augite ati ni turi inywe ma MCA muthimurutire andu Nairobi wira na ni turi mwitaga o mieri 3 mugoka twaikana na inywe thi tukamenya ni hena thina ikani kuna kaundu kagu riu mugithurana mu State House ni twathurana ni tuoka mwathura majority na ni hakigia bare ria ukiwi yari na hau ya speaker atiaga ngucanio icio atiaga siasa ini gutikoragwo gutiaga maundu mau riu goka kiundu kiu ri speaker na majority leader ni mahitania ni undu ni twakinya ni twaimu impeach na ni agethie ni acoka na gicokio na forces nyingi muno tutamenyaga ithui ona ginya gundu twaingiririo nguni thiini wa assembly na igituhura to ni cia tuhuri ginya gutuia mbeca tena kumuia mbeca ni mihuko ni riu ithuiri tugikiuga riu ithuiri ni agiuka ni twathie Jubilee headquarter na ni agitikirio ni mane arokire na inywe andu a Jubilee tutikwenda murehe thina ona hanini majority ni kare majority na speaker ikare speaker nachokirio ni igoti na tukiuga ithui ta andu agima mathuritwo ni andu a Nairobi na speaker ni witu tono wa Jubilee twa murengo uri ungi ni wa Jubilee no tukumwamukira na turutene nake wira
no ndikwe na speaker wa Nairobi ni undu wa mwiroreri etagwo Beatrice Elachi unfortunately tutikwe kana ni bitterness iwerio kana atia ithuĩ nĩ twerire Honorable Tuju SG witũ ithuĩ maũndũ ma Nairobi ma changes mathiĩ ogo nĩ majority leader rĩ ogo mũtienda ũyũ rĩ tuhei nabathi to ndageregera hau angĩrutwo ndageregera hau nĩ orama no ndakarutwo nĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ nĩ arutwo nĩ ithuĩ andũ a Jubilee tuikare thĩ twĩkĩre signature tondũ nĩ process ya kũruta majority leader twakira signature ciagĩrĩire rĩ tũcoke tũtwarĩre kĩama na kĩo rĩ gĩgĩwe thuranai no rĩu rĩ mũthenya wa ira rĩ we nĩ ũronire assembly na nĩ ũrĩa twarehagĩrwo atĩ noe na nĩ ngugĩra haha rĩ noe majority leader rĩ arangũthire ngundi kamera ithorete ũguo na niĩ ndineyũrĩria ona niĩ ndenda kwĩgũthĩra tondũ wa mbere ithuĩ Agĩkũyũ Maki ũrĩa wa Maringo tondũ ithuĩ wa mbere Maki Ndung'u ĩni wa Hamza na niwe twaneagwo akorwo majority leader witũ anakũringa ngundi media cimũrĩkĩtie ũguo ũndũ niĩ itanenda kwĩgũthĩra tondũ ingĩgũthĩra tondũ wa mbere ĩyo nĩ mbica njũru mũno mwecimiwa niĩ ndĩ mwecimiwa na ndĩmũthure na andũ a gwakwa nginya Kaore Central nĩ moĩ respect ya tũkoragwo nao nĩ wanyita rĩu akũgũtha nĩkĩ Ndung'u arakũgũthira nĩkĩ ũguo burĩ niĩ nĩ tuge atĩ kũrakĩ na mũthotho ũcio wa rĩrĩ wa nĩ kwarehwo ngĩ rĩu tiga makĩtosha nĩ kwarehwo ngĩ ũrekwo Gathundo te Gathundo nĩ arehwo nĩ speaker rĩu Elachi hĩndĩ akwarĩ mũcemanio na Mombatha ithuĩ na tũtiathire no tũkĩigua me kũu rĩ nĩ meka atĩa nĩ ma propose ng'ania nĩ egũkorwo ithuĩ tiarĩ kuo angĩ rĩu Gathundo ikarĩre gĩtĩ kĩa majority leader na already procedure ĩnarũmĩrĩrwo na mauga atĩrĩrĩ hena marũa maumĩte headquarter kwa SG Tuju makuga atĩ rĩu ũyũ rĩu nĩ arutwo ũyũ no waingĩra hatirĩ marũa ta mau mokĩte na ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ũrĩa ũronire ngĩkwo ira ngagũthwo ngundi nĩ mũndũ mũthure na nginya ndamũria kwaria marĩ tũthurĩtwo na andũ a Nairobi ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee na arĩa tũrarĩ rũthiomi rũrũ nĩgetha mambe meyonere kauntĩ ya Nairobi tũrĩte mwena ũrĩa ũngĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ nĩguo ndĩrĩ yakorwo ĩna ithuĩ na andũ aitũ aya twaragia rũthiomi rũrũ nĩ metĩkĩra gũtũthura tũrĩ aingĩ nĩ ithuĩ majority ona rĩu bara ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ nĩ atĩ hena ka fraction kanini na twathiĩ Jubilee headquarters nginya SG Tuju nĩ onire majority me mwena ũrĩkũ ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha nĩ atĩ nĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ kĩa Nairobi kĩrarũa abana kengwĩre haha rĩ nĩ nguga ũma biũ rĩ hena nyamũ ĩtagwo handshake na tũtiramĩthũra nĩ tũmĩendete mũno haya handshake ĩyo yoka rĩ andũ aingĩ nĩ makuĩte ũndũ ũcio mategũtaũkĩrwo wega handshake irauga atĩa president ĩna nĩ njega mũno tondũ akĩrehe handshake rĩ nĩ amenyete bũrũri wa Kenya wĩna ngahĩha icio cia mĩthemba ĩyo na wĩra ndũngĩrutĩka kwĩna ngahĩha ona rĩu kauta assembly ndĩngĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire kwĩna ngahĩha mũthemba ũcio nĩguo nona rĩu na nĩ amenyete nona rĩu rĩ nĩ ndakorwo ndatarĩira na harĩa ndauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmĩte ithuĩ tũkenda gwĩthurĩra mũndũ tondũ majority leader ũrakũgũtha live mbere ya kamera rĩ ucio kweli no nengere gĩtĩ kĩa majority leader ithuĩ tũtiarĩ mbara ithuĩ twokire tũthondeke kĩ no rĩu rĩ andũ nĩ ofane ngwenda merewe wega ithuĩ twĩna majority nĩguo handshake nĩ yoka na andũ arĩa mamerewa ũru mauga handshake nĩ irokire rĩu ona itĩ ici mũkoragwo mwena cio cia makamĩti rĩ no na majority no mũtigane nacio atĩ taberugamĩra hau Mofaya tondũ Mofaya wahũrwo mũciĩ wakorwo mũciĩ gwaku na ciana thaa 8 cia ũtukũ gwathario na andũ akwa mũtumia mauga mbu ciana ciauga mbu andũ arĩa maneiba makwa othe marangĩrĩtwo nĩ thigari tahana thigari na nĩ ũndũ ndauma Kameme TV twĩna mũthuri ũgwĩtwo mũhecimu wonge wa Kahawa West onake nĩ atheririo Kaosh nĩ atheririo Kaosh haya wacoka rĩu mũthenya wa ira Mheshimiwa wa Ndung'u wa Hamza akwanũra ngundi ona ndĩraumĩte na nja niĩ mbere ya media mĩhau ĩingĩ mũno ndĩtongĩingĩre na ndĩna freedom ya gũthiĩ harĩa ndĩrathiĩ aya wagweta atĩ maũndũ maya mothe marehetwo nĩ handshake handshake ĩno rĩ materewire wega na hau nĩ ndĩrenda andũ maigue wega rĩu andũ a mũrengo ũrĩa ũngĩ rĩ moka mona tondũ kwĩna handshake rĩ rĩu no moke nginya moe itĩ ici
cia makamiti maria mena Jubilee majority. Aya andu a murengo uri ungi tambe rugamire hau ni hagarire ni wega tucire andu a murengo uri ungi mona iteria cina andu a Jubilee ni mukwehera maikarire machairmani no ira waguthwo ni ndungu wa Jubilee. Haya na riria wiriga gutharikirwo ri ni andu a murengo uri ungi magutharikire aca atheria hau wega ni thiatharukirwo ni andu a murengo uri ungi tondu na tweritwo mbere atiriri no ni wega kwaria uma gutiri gakua meri na tinini korwo ndi wa mbere gukua tweritwo ri uko support mwena uri ungi wa majority leader tutiri hamwe no na ni kuona Ngambute no ni CEO wa Nairobi uguo ni gwatwirite CEO wa Nairobi ni ungi ngura CEO wa Nairobi wakimenya ni uriku no the makiwe ni uriku CEO wa Nairobi riu ungihura mbica atiriri ungihura mbica atiriri CEO wa Nairobi no cio no ungihura mbica atiriri muthuri ti mundu gwitwa Kang'ethe ni nyumba yakwa ni ndiakeire na ndiakire na siasa na ndamiakire kuma 1999 niguo ndagurire kwanja kiu na ngiaka no ro riu twambiriria bara ri niguo ndirareheirwo notice no nukiamba gutwira CEO wa Nairobi no ni governor wa Nairobi Bufi Soko cio no CEO wa Nairobi marwa maya wanengera marandikitwo Nairobi City County one Physical Planning Act number 13 ya 2019 Cap 286 Laws of Kenya Nairobi City County Bylaws Enforcement Notice to the developer, occupier, owner, contractor of plot in Muthaiga area of Kayole Road along Rasta Road near Horizon Academy. Yes. Physical and Land Use of Planning Act gagithie illegal development ni wakite plotine yaku maundu matari metekerie na ugaka up to first floor without development permission from Nairobi City County. Okay, you are hereby required to stop further illegal development forthwith. Provide to Nairobi City County government the development permission documents, approved plans, if any, for verification. Na remove the said development. Marwa maya mandikirwo mweri 25 October 2019 na makeneano site na marina muhuri wa director wa planning, compliance and enforcement Nairobi City County. Magathirari notice yo gathirari. Served on site date mweri 25 wa 2019 matiandikitwo date yo ya guthira hau date if you agree, liaison committee as the case may be under provisions of part before the aforesaid first day of November 2019. Eyo nio expire yake ya marwa maya ndatharirio mweri 30 gukiroka mweri imwe mweri wake wa 31 koguo ndatharirio mweri 30 mbere ya notice ino ndikanirwo na hau he watho unitwo hena undu haroiga na no kio ndauga atiriri nyumba yo ndamiakire 1999 na nginya twina kanjo ciukite thutha ucio nyingi ni arirakimaka no riu ri andu akwa aria mena nyumba ta icio kuna ni nyingi hana mugagacari wao atia wao atia gikoni DMCA wa governor riu governor urauga governor niwe watumire goons riu guria atiriri mikorera yokire ona ti mikora ni borithi mokire na kanjo ni borithi na kanjo mokire na makirigiceria ku pio ngari yakwa ya Probox ndamipakite hau ja ya guithirio mahiga papa ona matingiuga atiriri maguthaguthei umaike atia ona mwana kwa kwagiririe kuhigura murango wa ringirwo rudi huko nona riu ujiri atiriri siasa yo yari ya miaka iriku ona riria twari rigimu ya muiri uri wona muiri agithie kwa MP gutiaga siasa kana kwigicana kaundu no ndu ria wifani governor tutire twahitania even once na ndari yajitake njira atiriri wina thina wa muthemba muna ona ta hindi yo tuonire o kiundu gutire gujita njira atiriri we tondu we MCA wakwa ri na ena thimu yakwa tondu we MCA wakwa ri na tutikwenda kiundu giki kiingire bururi uyu kana kiingire Nairobi tura Nairobi kiundu kia muthemba uyu ri nie no nyende okay ujende 1 2 3 na niko ndakuria atiriri Eastland ithui twakite ku na kwanja urore handu hangi nona proof icirerwo kwa proof nyumba thini wa dikiti county ya Nairobi ni 150
nyumba 100,000 irio kuriha county irio guthi kuriha county nigetha wakutire nyumba rona riu unjire atiriri mundu uyu wa thiri eko no nginya tutumire o mundu ukorwo wi hau ona ta uro wa taitu githumburite andu muno taitu ri nä tå gå kau ha taitå ndienda tå hå no ta twä re atä Nguyo arorio kä Mheshimiwa Nguyo arorio kä areherio nä kä Mheshimiwa Nguyo mahängäcanire na gavana na ithuä tiarä kuo ona tå tiå mahängäcanire kä ä må ndå agä kwä re atä rä rä we tondå wa Kang'ethe nä mwahätania na ng'ania rä ndigenda gå kuona nake na niä ndiå thä na wake niä ndiå tondå rä u Nguyo rä Nguyo wona nä mwena wa kuma minority tribe niguo na tukamwamukira wega muno na ni mwega to ndari ate kubendere uyu kana kubendere uyu atutwarithagia wega na atwarite kauti ino miaka ino iri wega muno na nginyo no ukimena mundu ri ni wenda ugatumira ka mundu no karehe kahoto ka muthemba riu we urakua Nguyo ni ndirakwa kindu giki tondu riu nie ndaregire tondu ni muono na Nguyo na Nguyo ri aumite itura riakwa tondu hau matopeni nego tumbite constituency imwe atiriri kana njira nguhe muno kai governor Nairobi ari mundu wa muthemba uriku governor ni Nairobi ti muru sonko uyu governor ni Nairobi ti muru na wa mbere ngwire nie kiundu kiria kaingirire hindi ona ndi ndona kiundu ta kia muthemba ucio no igwa riu ungikorwo ta riu ni ndauma guku kwanyu ndi Ndoro na ni wira wakwa ri ndahirwo mawira matatu na githungu representation ni kurugamira andu agwakwa na Nairobi kwa jumla mathina maria ndirona ri thibitari ndi na ndawa ngauga na ndigatikitivaicwo ni mundu kana ugauthinio ni mundu ngari uguo thibitari ndi na ndawa tondu ucio niguo wira wa mofire wakwa he wira ungi wa guthondeka gatiba niguo ngamenya sheria ni guthondekwo njega ndikahinyiririe mubiacara ri Nairobi kuria bunge-ini ni kuria bunge-ini mawatho riu ndikahinyiririe mubiacara ri Nairobi arihio tubeca twega kuhota gwika atia kuona na Nairobi ni guikara wega ngacoka ngarora barabara ĩrĩa nĩ irakwo iria ngĩ ndirakwo tau nĩ gũcokia na thutha hanini mwaka wa 2013 kĩpindi kĩu rĩ thirikari ĩrarĩ gũkũ nĩ ya Kĩndero nĩguo andũ aitũ marĩ TNA nĩ onire thĩna mũno mwena ũcio mwena wĩgiĩ maendeleo development na maũndũ mau nĩmo matũmire ngama mũrĩro mau ndĩraria haha thaa ici na ndĩraria uma na nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba kwaria maũndũ marĩkũ to nĩ ũndũ wa oversight development iria wĩiguaga capital projects cia mabarabara na ndũrĩ ciaheanĩtwo mwena ũrĩa wa andũ arĩa mũrengo ũrĩa rĩu arĩa mathanaga hĩndĩ ĩyo mwena ũyũ nĩ wĩ Kenya siasa cia Kenya ũrithiaga mwena ũyũ ũkaga maendeleo mau mũno ta gwakwa ndĩraria ũhoro wa Kayole Central gũtirĩ capital project nginya even today tondũ tuoka rĩrĩa tuokire assembly rĩ gwatuĩkire proposal iria ciaheanĩtwo cia mabarabara igwa nĩcio igũthio na mbere gwakwo no igwe ithuĩ nĩ twagwa kĩndũ kiasi na twikiuga no sawa ati na thina tondu no tugũkinyirwo na twike atia na twakirwo tau ndina kabarabara kamwe ka Diwopa kari koru no Ngai nĩ mwega tondu WDF ri nĩ okire na tũgĩ gathondeka rĩu woria ũhoro ũcio ũkahũrwo rĩu woria rĩu reke njoke thutha hanini nĩgetha tũhũma basa nĩ twaheanĩte December Januari ya mwaka ũyũ harĩa Januari-inĩ ikĩaga kuma motion wa basari ciumeri tondu twerirwo ni COB control of budget uregete na ki na basari nini ndaikirie motion thini wa bunge wa kuriricirwo ki nigetha COB ukerisi basari yo na ngihota kugucia ni undu wa wira wakwa wa oversight kana representation ngihota kugucia tondu ciana nyingi cia Nairobi ri Sonko nĩ aratongoria Nairobi wega Sonko ndikuga nĩ atongoria wega kana atongoria uru tondu wa mbere ri ni ndakwira undu wina mbica thoni muno njuru muno ati we executive riu njoke haria turareherwo githina nigetha andu aingi maerewe muno thiini wa leadership ya county assembly rikoragwo na maita maya ni gukoragwo executive ucio ni governor na minister make na whatever aciothe na nĩ kũrĩ bunge rĩu na nĩ kũrĩ bunge ĩno yagĩrĩirwo nĩ ikorwo independent tondu wira witu uria gutigitie ni oversight kurora murutire wira wa thirikari ongoro thibitari ndina ndawa ni ngoka ngarugamaga ni turahitukirie mbeca ito ni tuhitukagia makamati marakwira ni turahitukirie mbeca cia kugura ndawa niki wathie maruci urakorwo wa spini niki utarakora ndawa ici ingi cia guthondeka andu
antibiotic wori ugo gatomirwo riu reke ngikwire reke ngwire gutiri tathekagwo ni thekagwo riu ndakwira ithuĩ riu haha ri tutiendaga uyu akire miaka yake ni ikare nako executive nigetha athi uru gahota kumwe no arenda atiriri oke nginya ha assembly ri akonu wara control aya kunda tumai tuhumuke tugicokereria ni tukurora maundu maingi maria marathi na mbere na kuimeria ona ciuria nyingi iria ndirona na kweri noro ni ruwi guku Nairobi ciuria ni nyingi muno na mawoni andu a Nairobi mutumite tukiaririria uhoro wa uteti wa Nairobi twina Mofire uyu ni MC wa guthurwo kuma itura ria Kayole Central Bakasi County ya Nairobi na baya SMS ni 22488 titagoko kumagwo